Karen Nyamu riu niarĩkĩtie kwĩyugĩra na kanua gake atĩ rĩu kwa ihinda rĩrĩ niwe wĩkuo rĩu. She is Samido's wife for now at this moment. Niwe mũtumia wa Samido. And this comes thutha wa Edday gũkorwo akĩhana ta ayehutia in this polygamous marriage na family, agĩkiuga kende gũkorwo akĩhotana na wĩra ũyũ, na so she will not be part of this polygamous family. Ndagũkorwo akĩrera ciana ciake in a polygamous family. Na Karen Nyamu aragĩkorwo akĩaranĩria na mũrũmĩrĩri ũmwe wake ũrĩa ũragĩkorirwo akĩmwĩra atĩ kenda mũtambũrĩte ta mũtumia wa Samido, na ona ndegũkĩenda gũkorwo akĩigua kana kuona handũ atĩ Karen aragĩtuĩka mũtumia wa Samido, tondũ mũrũmĩrĩri ũyũ akĩra Karen Nyamu atĩ she only recognizes Edday as Samido's wife. Na Karen Nyamu o ta ũrĩa ũkĩũĩ ndagĩtigagwo na henwa, she always has an answer. Aragĩkorwo agĩclap back na correspond to this fan, na aragĩkorwo akĩmwĩra atĩ yeye ndiye ako, ke nĩwe rĩu mũtumia wa Samido na gũtirĩ handũ aragĩthiĩ. Na arakĩongerera na kuga atĩ tutamzoea tu, na this is what Karen Nyamu shared, akiuga mtanizoea tu, mimi ndio niko. Karen Nyamu akiuga twende kana tutiende, she is here to stay, na niwe wĩkuo rĩu kwa ihinda rĩrĩ, she is Samido's wife. Karen Nyamu agĩcokeria mũrũmĩrĩri ũyũ wake ũrĩa ũrakorirwo akĩmwĩra atĩ aume kwa Edday atige gũthũkia mũciĩ wa Edday na kĩhiko kĩa Edday. Na harĩ ona mũrũmĩrĩri o ũngĩ ũrakorirwo agĩũkĩrĩra Karen Nyamu akĩmwĩra atĩ ndũgũ ĩno yake na Samido, this relationship will only end in tears. Na Karen Nyamu of course had something to say, agĩkĩmwĩra atĩ ke ona ndarakĩmakio nĩ maithori, she and Samido have been through much worse, nĩ magereire moritũ maingĩ ona manene makĩria, na koguo tears is not something to worry about, that is nothing to them compared to what they have been through together. Na Karen Nyamu responding to the fan ũrĩa arakorirwo akĩmwĩra atĩ it will end in tears, aragĩkorwo akiuga tears tu, tumepitia mengi kustuliwa na tears. Karen Nyamu akionania atĩ ke na Samido they have been through much worse, na koguo ending in tears is not something to worry them. Karen Nyamu akionania atĩ niwe wĩkuo rĩu na she is here to stay, agĩkiuga gũtirĩ kũndũ aragĩthiĩ, tutamzoea tu. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.